Cukuru wa muthingi wa St Mary's na uria ukoragwo hakuhi na tauni ya Murang'a ni umwe wa uria arutwo mathondekeirwo irathi iria ciratuire itekuhuthirwo. Itena inini kuma haha ni thukuru wa mjini na gukuona kwa irathi ici igiri irakirwo na kigina kia ukuria wa matura NGCDF rungu rwa mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Toria murona haha thutha wakwa hena irathi ithatu aratũrinovateire itingirahuthikire na riu kuguo nitũraigua tukenete muno tondu ona issue ya gukorwo ati twina ciana congested irathi-ini riu nituhotete kumathathaura na no twende maigue me mucii riria me guku nitui o tugithomithagia niturigianaga session kanini tukamahe maundu twa muturire na tukamaririo horo wa murimu wa coronavirus. To cukuru cia muthingi tu amwe na secondary ni igunikite na tabarira ino iria itanya inene ni gutigirira muhatikano wa arutwo ni wathira hindi iria marathoma. Murutani munene wa guku Ititu agituceria kuria miako ya irathi irathie na mbere. Kwa irathi ici igiri tuakirwo ni CDF na nĩ gũtũteithia mũno nĩ hĩndĩ irarĩka ti ndĩku biũ atũrambo ikinya rũciũ arutwo magĩũka no moke na macingĩre mathukuru-inĩ maitũ tiga harĩa tũkoretwo tũgĩka na CDF gwĩkĩra taps na kũingĩria maĩ. Thukuru nyingĩ itirĩ maĩ na maitirĩ flowing water kana maĩ mena tap. Kuringana na abitha uria urugamirire kamiti ya miako Kiharu augite no meguthie na mbere na gwaka tabarira ta ici guku aciari magitariria gikeno kiao amu matietirio na ndururu na ciana ciao itigukorwo gwati-ini o wothe. Gutire cukuru ona umwe turakaga thi wa irathi 5 koguo intoto twina makiria irathi iria irahuthika tha ici na imwe itahuthikaga turona tucicenjio thiu ni makiria irathi 350. Twakorete cukuru ehana gukorwa ikuraihu muno na tauni no through effort yake na kiria giothe atuhete maita meri nituhotete kumitranslate tukame upgrade ginya ya rumu imwe itarathomagirwo cikarinovetwo ciothe cie hamwe. Ino niyo mihango iri irathie na mbere thukuru ni itiganite guku Kiharu irathi njeru igiakwo iria iguteithiriria arutwo guthoma maraihaniriirie. Ngiribotera Inoro TV kuma Gaturi Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia.